Ndeto iria cirahiũhia ciande thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ cia mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Keziah wa Kariuki, ũrĩa nĩwe warĩ mũtumia wa mbere wa mũthee Kĩengei wa Tũria. Matanatigana na thutha ũcio Keziah mĩeri igana ũna mĩhĩtũku agĩka ũhiki wa neti na ũrĩa warĩ mũgemu mũno, ũrĩa ahikire mũthuri wake ũrĩa ũramenyekanaga rĩtwa ta George. No gwa kahinda gaka mĩhuhu ĩrauga atĩ Keziah wa Kariuki nĩ marĩkĩtie gũfile divorce na mũthuri wake, no kĩrĩa gĩtarĩ kĩramenyeka gĩtũmi na kuona Keziah wa Kariuki ndarĩ arekĩra ndeto ici mũkonde, andũ no kũhiũrĩria mareihũrũria. No aingĩ magakira metereire mone kana nĩguo kana nĩ maheni. Na gũkinyagia rĩu andũ aingĩ nĩ moete kanya gaka kũgeria kuona arĩa angĩ maneka ndeto ĩno, kuona aini aingĩ a gospel makĩria aingĩ atumia nĩ maroneka gũkorwo magereire kaũndũ gaka, makahika magacoka makahingũka nao na makahika rĩngĩ. Na ngĩkũmenyithia aya othe mũthenya wa ũmũthĩ, ngwambĩrĩria ũmwe kwa ũmwe ngĩgũtaragĩria ũrĩa gwathire nĩgetha maume kĩhiko kĩao kĩa mbere o nginyagia kĩrĩa kĩngĩ. No mbere ya tuĩkĩte ũguo, ngwenda gũkũririkania atĩ angĩkorwo wĩ mũgeni gũkũ, kindly wĩigue wĩ karibu, ũcoke ũ make sure wa subscribe, ũ like video ĩno ona ũmĩcie kũrĩ arata aku na ngurubu ciaku. Ũcoke ndũkariganĩrwo nĩ gũtana o notification bell, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe nda upload video njerũ ũrĩmenyithagio wĩ wa mbere na ndũrĩhĩtũkagwo na ũrĩmĩonaga o ũrĩ wa mbere. Wa mbere ũrĩa ngũkũmenyithia nĩ Winrose Wangui, ũrĩa nĩ mũnyina wa twana twĩrĩ tũrĩa augaga nĩ tũhĩ, na ũrĩa nĩ mũthomi wa mohoro thĩinĩ wa Inooro TV. Winrose Wangui atanoka thĩinĩ wa Inooro TV arutaga safari kana ceceni-inĩ ya Njata TV, no yarĩkia gũthira nĩrĩo aingĩrire thĩinĩ wa Inooro TV na agĩtuĩka wa gũcangarara mũno thĩinĩ wa wĩra wake ũcio wa gũthoma mohoro. Winrose Wangui aingĩra thĩinĩ wa Inooro TV nĩrĩo ekire ũhiki mũthaka warĩ wa neti, ũrĩa wagemetio nĩ wenzake kana colleagues arĩa marutaga wĩra na kwa Inooro, na ũrĩa warĩ mũthaka mũno. No thutha wa thikũ 59 nĩrĩo Winrose augire atĩ matiganire na mũthuri wake, na kũrĩa magĩtigana arĩ mũritũ wa kana gake ka mbere. Na thutha ũcio akiuga atĩ mũtũrĩre wake warĩ mũritũ mũno, kuona abindirwo kũrera kana kau egaika. No akiuga atĩ augĩte atĩ magĩtigana na mũthuri wake ndaugaga we arĩ mũritũ, na thutha ũcio nĩrĩo acokire akĩhikĩra mũthuri ũngĩ ũrĩa atarĩ onania mũingĩ-inĩ kana ndarĩ etĩkĩra kũmonania mũingĩ-inĩ. No ĩndĩ hĩndĩ ĩmwe akĩraunji tabarĩra yake ĩrĩa etaga Tunza, nĩrĩo mũthuri ũyũ wake onekire mbica yake, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo arĩ mũritũ wa kana gake ga kerĩ. Na thutha ũcio agĩtuĩka wa kũrathimwo na kana gake kangĩ, harĩa onako no kahĩ na kambere nako no kahĩ. Gwa kahinda gaka Winrose nĩ mũhiku na augaga nĩ akenagĩrĩra kĩhiku gĩake, na ona ũkĩmũrora nĩ onekaga atĩ nĩ ara enjoy maica make. Ũngĩ nake nĩ Jane Muthoni, ũrĩa maica make ma hau kabere ndarĩ atarĩria na kinyi ũrĩa gwathire. Jane Muthoni atuĩkire wa kũhikĩra mũthuri wa ihinda rĩrĩ, onake thĩinĩ wa ũhiki warĩ mũthaka mũno, ũrĩa agemetio nĩ aini wenzake na ũrĩa wa celebrated mũno, kuona gwa kahinda karaihu Jane Muthoni nĩ oĩkaine ndakoragwo mũthuri. Jane Muthoni akiuga augĩte atĩ mũthuri ũyũ wake macemanirie mathiko-inĩ rĩrĩa athiĩte gũperform mathiko ma mamu wao. Mathiko mau ma mamu wao athiĩ gũperform nĩrĩo mũthuri ũyũ wake macemanirie na makĩmenyana, kuona atĩ nĩwe warĩ ũrĩhe Jane Muthoni mũthenya ũcio. Na kumanagia hĩndĩ ĩyo magĩtuĩka arata, na nginyagia rĩrĩa matuĩkire a kũhikania. Nĩgetha aitwo igongona-inĩ rĩu rĩa mathiko, Jane Muthoni augĩte atĩ mũtumia kana mamu wa mũthuri wake arĩ fan mũnene mũno wa nyĩmbo ciake, na koguo ona akua cani yake ũrĩa rĩu nĩ mũthuri wa Jane Muthoni akiuga no nginya ahingie wendi wake, na nĩkĩo etire Jane Muthoni aine igongona-inĩ rĩu. Na mamenyanĩra hau makĩenda na magĩtuĩka a gwĩka ũhiki warĩ mũthaka mũno, makĩhikania na Jane Muthoni agĩtuĩka wa gũthiĩ bũrũri-inĩ wa USA. No gwa kahinda gaka nĩ aceraceraga gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa okaga aga perform makanitha-inĩ ona matv-inĩ, na ona ageka maũndũ make. Akĩaria thĩinĩ wa interview ĩmwe, Jane Muthoni nĩomĩrĩirie mũno makĩria single mothers, akĩmera atĩ nĩ gũkoragwo Ngai wa ihinda rĩngĩ, na atĩ mũndũ ndakanakue ngoro kuona ũngĩikara wĩyũmĩte, no kĩhoka Ngai agakũrehera mũndũ ũrĩa ũrĩ waku na ndũgatinda ũgĩstruggle. Gwa kahinda gaka augaga nĩ akenagĩra kĩhiko gĩake, na onake ũkĩmũrora ũguo nĩ wonaga ti itherũ nĩ mũtumia mũige wega.
Wenda gukuririkania angikorwo ndũrĩ ũrarika video ĩno, kindly make sure nĩwami like ũtanathiĩ na mbere ona subscribe na ũtano notification bell. Ũngĩ nake nĩ Bet Bayo ũrĩa nĩ nyina wa twana twĩrĩ kahĩ na kairĩtu na ũrĩa warĩ mũtumia wa, nĩwe warĩ mũtumia wa mbere wa pastor ũrĩa ũĩkaine ta pastor Kanyari. Bet Bayo augaga maũndũ marĩa agĩrĩirio gwa Kanyari ona ihererwo atitikamona. Augaga atĩ ona angĩrĩrwo kĩ nĩgetha acoke mũtũrĩre-inĩ ũcio ndangĩwenda kuona ũcio tigwo mũtũrĩre ũrĩa eriragĩria na atĩ mũtũrĩre wake warĩ wa kũgoca Ngai no ĩndĩ ti wa kũhenania kũringana na maũndũ marĩa augaga mekagwo kũu kwake. Na koguo Bet Bayo mathire na Kanyari nĩ acemanirie na mwendwa wake ũrĩa augaga atũraga amũtũmagĩra message thĩinĩ wa Facebook na ũrĩa etaga rĩtwa ta Tash ũrĩa andũ aingĩ mananagia mũthũngũ kuona mũthuri wake nĩ mwerũ mũno. Augaga mũthuri wake aikaraga bũrũri-inĩ wa USA no rĩrĩa matuĩkire agũcemania gũkũ bũrũri-inĩ nĩrĩo okire na akĩmwĩkĩra surprise engagement party kũrĩa etĩte arata a hakuhĩ a Bet Bayo ta Jane Muthoni na ona aini angĩ matiganĩte na nĩrĩo hĩndĩ ĩyo amwĩkĩrire engagement ring na nĩrĩo hĩndĩ ĩyo andũ othe mamũmenyire. Ona gũtuĩka hĩndĩ ĩyo Bet Bayo nĩ athire na mbere na kũhitha mwendwa wake ũthiũ kuona ndendaga kũmwonania ũthiũ nĩ ũndũ wa itũmi ciake iria atatarĩirie kũrĩ mũingĩ. Na koguo thutha ũcio nĩrĩo nginya mathire rũracio kwa Bet Bayo rũrĩa rwarĩ rũgemu mũno na rũrĩa rwagemetio nĩ aini wenzake ona amemerekia matiganĩte akĩracĩrio ona gũtuĩka mũthuri wake wa hau kabere nĩwe ngũkwĩrĩte nĩwe Kanyari nĩ anyũrũririe gĩko kĩu na akiuga atĩ Bet Bayo eciragia akahĩkĩra Jehova mũndũ mũthingu kuona augĩte atĩ Kanyari ndarĩ mũthingu. Na koguo ũcio ũngĩ wa mũico ngũkwenda kũmenyithia ciake oĩkaine ta Mary Lincoln mwĩrĩtu ũrĩa wendetwo mũno nĩ andũ aingĩ nĩ gũkorwo na ũthaka mũgemu mũingĩ na ũrĩa winaga nyĩmbo cia kũgoca Ngai cirĩ mũtaaro maingĩ ona cirĩ ũrikĩru mũingĩ. Mary Lincoln arĩ mũtumia wa mbere wa Lincoln na ũrĩa nĩ mũthuri wake na makĩgĩa twana tũtatũ twa tũirĩtu no thutha ũcio nĩ matiganire na akĩhikĩra mũthuri wake warĩ ũrĩa ũĩkaine ta Njogu wa Njoroge ũrĩa warĩ mũmemerekia wa Kameme TV na Kameme FM atanatuĩka wa gũbutwo na agĩthamĩra TV-inĩ ya gĩcicio Kayo FM. Na koguo ndeto cia Mary Lincoln na Njogu wa Njoroge ciamenyekire rĩrĩa gwathiagwo rũracio rĩrĩa mbica ĩno yao yaumĩrire rĩa mbere kũrĩ mũingĩ na magĩtuĩka a kũmenyeka ti itherũ na ma Mary Lincoln na Njogu wa Njoroge makoragwo kĩndũ kĩmwe. Na thutha ũcio nĩrĩo Mary Lincoln ambĩrĩirie gwĩkagĩra mbica ciao ci hamwe makĩria mũthenya ũrĩa kwarĩ birthday ya Mary Lincoln rĩrĩa kwamenyekanire na ma na hatarĩ nganja atĩ ti itherũ nĩ mahikanĩtie. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kindly make sure wa subscribe.